Ndũgamano nĩ ireyumĩririe mũthenya wa ira stage-inĩ ya ngari mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ngucanio iria ikoretwo ho gatagatĩ ka matereba a sacco ya NAS Kasese makĩng'ethanĩra na sacco ya 2NK ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari thutha wa sacco ici kũhinganĩrĩria barabara-inĩ. Kũringana na arũgamĩrĩri a sacco ya NAS na Kasese nĩ atĩ Sacco ya 2NK nĩ ĩrĩkĩtie kũheo marũa ma gũkuĩra stage-inĩ ĩno nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru, ũndũ ũrĩa ũmarakarĩtie makiuga stage ĩno ĩkoretwo na mũhatĩkano mũnene kũrĩa maugĩte sacco ĩno ĩngĩraheirwo irima rĩayo mwanya. Rĩu haha ũngĩũka hwainĩ ngari cikorwo cihihinyanĩte ũguo tondũ harĩa hena congestion nĩ ũndũ wa matatũ icio ona igĩtonya ribathi igĩthiaga na mbere. Ithuĩ tũrenda Lee aingĩrĩre kati gatagatĩ-inĩ gaitũ na admin na andũ a matatũ tondũ ithuĩ tũtigũtiga kũgoma. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui mwena ũyũ Stephen Mũngai nĩ atĩ thirikari ya kaunti ndĩamakuruhanirie harĩ ũheani wa marũa kũrĩ sacco ya 2NK ma gũkuĩra stage-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa arakũmithia na njĩra nene. Na tũrenda kuga 2NK nĩ investors, nĩ andũ a gũka gũkũ ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kwao na tũtimathũire na tũtirĩ na mbara nao. Mũndũ ũrĩa twĩ against nĩ admin na tweranire nake ũũ atũ involve ta stakeholders and we are here na ndarĩ hĩndĩ aratwĩta. Mwena-inĩ wao arũgamĩrĩri a sacco ya 2NK maugĩte nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbatiĩ noguo matiagĩrĩirwo nĩ gũthagathagio nĩ sacco iria ingĩ makiuga athii nĩo macagũraga ngari iria cikũmakua. Tũhetwo marũa ma gũkuĩra ho nĩ county government ya Naivasha, tũkarĩha marũa mothe, tũkarĩhĩra ngari citũ by law, twarĩrwo thigari cia kanjũ through their local administrator, tũrarehwo stage ĩno na tũronio haha tũgũkuĩra. Kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩno athii nĩ mekorete haceke na maraikara kwa ihinda iraya metereire ngucanio ĩno ĩthire nĩguo mahote gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.